Gucokia andu mona maundu maria marahutia aikari a kundu gwitwo Molo nondu wa mundu hiyo toy Molo iri thini wa county ya Naikuru. Namba ito ya SMS studio nigetha tulie mheshimiwa ciuria ni 22488. Mheshimiwa Kuria Kimani, karibu sana Inoro TV. Ukoretwo atia muhesh? Thank you muno governor. Thank you. Tukoretwo twina thayo. Turacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa gutuhe kiheo kia mbura. Ni turekerete handu tugatuika na hahu. Tondu kuma riria ndacerirwo ndona tuthiete mieri makiria mena Molo tari na mbura. Na the last time kurite Molo kwari November last year. No mweri uyu ni wiki ino ni kwarambiririe kura. Na of course ru turacoka turongerera distribution ya fertilizer. Ru fertilizer ĩ available both hau kiria NCPB ya Warubaga na hau Molo town. Na ru andu makiambiritie kuhanda. Ona ni gwakwa kuri andu mugundo umuthe na ira twambia kuhanda waru, twambia kuhanda kabici, twambia kuhanda mbembe, twambia kuhanda sunflower. Niguo tuone kana tukuhota gukuririo thini wa bururi witu. Turia tukinyite tugatuika ati turehokera irio kuma na nja. Uguo tiguo bururi witu wagirwo kuruhana. Na turera Akenya othe o handu haria mari mahuthire ihinda riri ria mbura ino kuhanda miti. Tururia gwekite ni ati kahinda kau kewe kabere riria twatigire kugetha miti thini wa mititu itu ekwagire na moratorium iri ya gutiga harvesting ya miti thini wa mititu. Na tondu no maraka na mbao andu twatigire gutema miti mutitu tugitema miti mucii itu. Koguo urakora kamuti karia gothe kari mucii karia iria twahandaga at the end of rugirini uguo yothe ni miteme. Akora miti karatiga atuika kabito gagatemo. Nugo turera andu tafadhali korwo muti ucio ndungiahanditwo ni ere mari mbere itu tutingionire ngucia kuruga kana kindu giago kana mbao. Turera andu mahuthire ihinda riri to kuhanda irio tu macoke mahande miti. Ona mangihota tu to kuhanda tu miti no mahande miti ya matunda niguo tuki improve maundu ma nutrition. Riu ri muhecire kurima ni tukurima tutiregete ithu turandu mekio no ri twahanda ri twina guarantee ri kwa tegeke twarima ni tukendia na tugurirwo wega tucokie mahia ma fertilizer ma thumu kio gia kurima thaici ya mundu wi mugunda ratwirorere mugunda twina umori kwa tenema ni tukurima tondu twana rima no mbembe no tukendia atia waru ino ni gacokia. Thank you muno kama nundu wa kiuria kiu na ucio ni undu umwe uria thirikari no koretwo ikirwa naguo na igakorwo hari andu turarakaria na rightfully so no kiona niguo turari horo wa nyamu ndutagwo cost of living. Na he hindi iroragia andu cost of living ni kuga ati makuga bei ya mutu iguru. Kamera ni ma bei ya mutu iguru no bei ya mutu iguru niki bei ya mutu iguru tondu mbembe iria Akenya marimite mwaka ucio muthiru na makendia niguo cithio mutu magurirwo na bei ya iguru. Na magurirwo bei ya iguru niki tondu kirutaga na githungu cost of production kana mbeca iria mukurima ucio ahuthirire kuhanda mbembe yari iguru ni undu wa thini wa cost ya ukulima. Kindu kiria kimwe kigoro fiu ni fertilizer. Bebe ona taru na kaingi ona taru na thimu iria nyingi ndahuru ni andu maranjira mheshimiwa ni ndi na bebe no ndi na fertilizer ena mbego no nda fertilizer. Na wakora fertilizer ucio wagura go ciringi 6,000 mundu ucio akirima. Na koguo nugo turuga ati na ngera andu fine we ni urarora bei ya mutu uri urauma nduka-ini na nima mundu uria we Nairobi mundu uria we Githurai mundu uria we Kairo na kuria kungi uri uragura mutu ni akuigua ruo ucio to ni aragura mutu ucio bei ya goro. No ririkane bei ukigura mutu ucio goro ni tondu mukulima ni aragurirwo mbembe na bei ya goro. Koguo tuga tunyihie bei ya mutu no tunyihirie bei iria turahota kugurira mukulima. Na tuga tunyihie bei ya mundu uragurirwo mbembe icio mundu ucio ekorwo thite hathara. No ririkane mbembe wanda mbembe thini wa bururi witu yo makiria mea meri 6. Koguo kio kia mundu kia family for a whole 6 months no tare riba thini wa bururi witu koragwo a communal affair. Ni wira uria muthuri ucio wa mucio ucio rutite mutumia na ciana mwaka mugima. Ugicoka tuikete ni ukuhota kugura mbembe iyo ya andu acio na bei raithi ni wamuna moko fiu. Na nikio turauga the correct way ya ku reduce bei ya mutu ni imwe
mukulima ucio thaa ici rathie kuhanda tone kuraurire angihota kugura fertilizer at a lower cost na nikio thaa ici bei ya fertilizer ni almost nuthu ya uria umaga last time kogo ni kumaanisha mwaka-ini mukulima agetha mbembe ciake ona tungikagura mbembe yo na bei ya raithi mukulima ucio ndakarakara tondu ni ahota gukorwo ati ni twa compensate wira uria aruta mwaka mugima na tu ni twahota ku reduce ra uyu nake utari murimi uragura mutu Nairobi na kuria kungi kana matauni-ini aria matakirimana na bei ya thi koguo it's a very tricky balancing act na nikio ndira kwira andu tugerie gwicithia to kurora tu ati bei ya mutu iguru no turirikane bei ya mutu iguru tondu uria wagurire urahandire mbembe aragurire na bei iguru no ta kwa muhano tuge example ya matumbi thaici tumbi ni gatakata ka ciringi 12 na ciringi 15 on retail shop kogo he mundu ngiuga atiri hi matumbi ni magire goro no riri mukulima ucio wa matumbi urahanda wina nguo ciake cia matumbi ni kuga ati agurirwo ciringi 5 niguo we utakurwo ciringi 7 koguo the real solution ya horo wa ya ku reduce garama ya muturire thiini wa Kenya ni ku stabilize economy gukorwo ati ona korwo mutu ucio no ume ona tuge 250 ndio niguo kuma just say no gukorwo ati o mundu ena ciringi muko ikumuhotivia kugura mutu ucio ciringi 250 ni kumaanisha we ni agura atari na ruo tondu ena mbeca muko na uria wa handire mbembe ni ata kuona return ya wirosho arutita wa moko make so it's a very tricky balancing act na niguo turageria gwikira kio o muthenya to make sure ni twa stabilize economy niguo tukinya haya ikira ikio fio no atirire mwashimiwa mugika campaign mwatulire mutu no mutwenderio na ciringi 90 etigwa haya no kana watariria wega no heana itumi njega mwagite gutuhe itumi cio nikio o mugika campaign ati mutu ugia goro ni undu wa cost of production ni undu wa murimi no mwatulire mutu ni wagia goro ni tondu wa ngeithi cia Raila na Uhuru reke ngwire gitumi kimwe kia tukite haria turi na ni ngucokera muthenya wa umuthi maundu maria mekekire gatagati ga 2019 na 2022 na ndirakwira uguo ndi ta mwene gite ta chairman wa kigina na mibango ya bururi ni kwagire na maundu meri one uhuthiri muru wa mbeca na tarutha ici korwo mbeca ni wonete thiini wa tabarira citu tukoretwo tugituiria uhoro wa marihirwo ma bilioni 6 tariki 6 mweri wa 8 ni undu wa kugura kigina kiria kia unitwo ni kambuni ta Jamhuri Holdings thiini wa kambuni ya Telecom Kenya tukiaria thaici muthenya wa muthi turarikirie mucemanio wetu na guo turarikagia almost thenya cio tuku tukigeria gutuiria nikigia na mbere so far utiri mundu ono omwe ari ciothe makire marihi macio wacamanirie na Jamhuri Holdings tutiwe no na speaker witness after witness maraturamuria mukiri hando ya bilioni 3 ri ni mwacamanirie aca ni mumoe no aca kambuni ciciko Jamhuri Holdings register thiini wa bururi witagwo Mauritius Jamhuri Holdings igacoka igatuika owned ni kambuni ingitagwo Hilois na ikutuike registered kundu gwitagwo Cayman Islands na so far tutire twahota kumenya no en kambuni no tugukinya hau tondu turathi recess wiki wenge after recess turenderea gutuiria nia aya marihirwo mbeca icio namba igiri ona thutha wa bilioni 3 kurihwo ona umuthi ownership ya cia Telecom itiri ciacenjania moko koguo thaa icio ngika kindu gitagwo C12 search thiini wa register of companies kana register of businesses erona ni ati the owners at Telecom Kenya ni badu Jamhuri Holdings na GUK ona tumarihite 6 months down the line mbeca cimacokire marihirwo ciahuthirwo kindu gitagwo article 223 Article 223 ni article ya katiba ituri itikagiria thirikari kuriha mbia in case of an emergency macoke moke methe approval ya bunge within 2 months merire ni yahitukire matokite gwetha approval yo thiini wa bunge na turoni atiriri how was it an emergency
kuriha mundu na nginya mbeca twarihire twamurihire tondu ti mundu ucio ni akombeire Telecom ciringi bilioni 6 kwina andu aingi muno kama waka ngethe hindi yo ona tha ici kuri contractor aingi marutite wira na thirikari matari marihu farafara citu iria cia kwaja cirakagwo cia rami nyingi cirambite go stall tondu contractors icio matiarihitwo for many months maka issue certificate ukaruta wira we ugathio kwa fegi wako babia ciaku ugathio ukaruta wira ndu rihitwo no within a record 7 days ni kuonekanite bilioni 6 cia kuriha kambuni a Cayman Islands na ingi a Mauritius tutowe no muone kambuni iyo niguo tugure shares cia Telecom na nginya muthenya wa muthi cia cijania moko the same thing turali horo wa na subsidy turagi horo wayo fuel subsidy gwikinya hindi yo mbeca cikirihwo andu acio bei ya maguta ya thire thi kindu gitagwo me subsidy gwe committee ingi ya bunge iraturia maundu macio miras meto maruga omatia mukirire mbeca icio na koguo kiria kiathire na mbere hindi yo ni kwagire na gugu na njokere ni kwagire na uthiri muru wa mbeca muno ihinda riu na wikorwo hindi yo guririkane covid na wegiuka wikorwo bunge ndeikaraga thi gwicoka ukaningi gitagwo handshake wikorwo kindu kiria gitagwo oversight ya gukorwo ati kwina especially opposition taguo mareka tha ici go put government to check gutiri mundu wekaga uguo na riria twetagwo tanga twathire kuga uguo twikirwo ni kumena turamena thirikari tona kandi kumena turamena president witu koguo tutiri haha ni thafari koretwo ho but what we are doing ni gwikira kio muno gutuika ni twacokia bururi haria wagirwo gukorwo uri na nikio kama wakangethe turuga twina kiha muno tukirora ru turana maandamano muthenya wa mande turagira na hadhara cia around 2 billion muthenya ucio na kuratuika ru ningi maandamano mane megukaru thiku igiri kwa wiki kama wakangethe ni nawe maandamano macio no to affect directly tondu hini nawe mwisho wa mweri nduthia tukagira mushara no andu aria maruta wira biashara thiini wa Nairobi no itu mundu wikaraga Kangemi okagira kiroko agathie Gikomba akagura nguo cia 3,000 agathie gaciara Gikomba kana aria Muthurwa kana haria hangi ageterera guciendia agaciendia hi 3,800 faida yako ni shilingi 800 acio ahuthire tigiti wa kuinuka mucii ahituke hau thoko ya Kangemi agure irio cia kuria muthenya ucio arihega token ga thitima ka muthenya ucio ekire airtime kana tubando twa muthenya ucio acoke aige bia kamweretho agetagwo ndu kiama niguo karia mwisho wa mweri akari rent mundu ucio ndarutire wira muthenya wa mande kogo ni kuga ciana ciake ni ciararire wa mwera mundu ucio ati ndariruta wira thiku igiri kwa wiki ni kuga nikio turamita economic terrorism ni kuga ati economy ya murimi ucio wa haria thi ucio uriraga na ati akiuma kiroko gu au mana mwihoko agithi gwetha gibarua one kana age gwatuika ru kwina maandamano macio andu mathia miako gutirako tondu gutiri mundu kuigura hardware yake kwina maandamano andu maruta wira kinyuthini citu saruni-ini citu hoka citu haya matatu citu ni turonire hindi yo makiura nginya tauni ni turonire ningi biashara citu cigiboru na nikio turuga ungirora gitumi kiria aya mareka ugu ni tondu monete thirikari no ina plan na tondu matirenda recovery ya economy tondu marenda matinda makiuga cost of living ya iguru muturire ni muritu ru marenda muturire wendelee kurituha niguo twendere gutuika ati ni maragia na idea thini kihonia kiha mweshimiwa tondu thaici nyone nyumo na thirikari aria me mung'ethaniro na riria njiriga kuikia maitho gatibu-ini ndonire o mundu ari na kihoto giake kama kana gutiri na thina na omagithii gwika maandamano no riria biashara citu cia bururi riria gwatuka gutiri wira kurutwo ri thiku igiri kwa wiki ri turatwara ku bururi witu nikio turuka onokuru mwena kihoto gia gwika uguo you have also a responsibility tondu ngwe muhano last week dollar irakinyite shilingi 140 USD shillings per USD na nikuga ati dollar igikinya shilingi 140 hendi rakwiririe nginya kwa shilingi 150 nikuga ati indo icio that turi ha kuma nanja all the imports ni ciagia goro na around 30%. Haya tureka atia niguo na ino niyo njira imwe ya ku reduce cost of living tondu twasolve uhoro wa dollar ni tukwata ku solve uhoro wa maguta ni tukwata ku solve uhoro wa indo iria nyingi muno tu export ikuma kuri tu import ikuma mabũrũri maria mangi na bũrũri tu wa Kenya over the years tuga in economics is a net importer
tuthagira indo nyingi kuma na nja gukira tuthagira kuma na thiini koguo the solution ni ku make sure ni twathondeka exchange rate ino uria turekira ni kurania atiriri haya niki dole no ina demand yuo niki tuna ni gitumi kimwe gitumi kiria kinene ni tondu maguta maria mothe tuthagira every day maguta macio no moturahuthira na ngari citu ni moturahuthira na thiini wa iganda citu ni turahuthira mbeca nyingi ni turetia dollar nyingi muno demand ya dollar ni the highest demand ya dollar ni ku import maguta turania atiri tungika atia turahituka middlemen ameha gatagati turagia na agreement gatagati ka thirikari ya Kenya na kuria maguta maumaga kuria bũrũri wa Arabu UAE twarikana maundu meri one tutigucoka kuriha maguta mao na dollar turiha na Kenya shillings koguo pressure ino rari ya dollar ri ni undu wa maguta ri ni yathii thi two ni undu wa ku reduce interest na ku reduce cost ino ya maguta ri twarikana na tondu maguta meho na kwajao ni kumeja marameja ku kwa uri ni megutunengera maguta macio within 6 months turiha thutha wa meri 6 nitakuga ni kwena example ya biashara ya kawaida nita wewe na retailer wholesale waku ri agakunengera indo wendie umure thutha wa meri 6 koguo ni kuga we ni ukwota kuonjorithia na ruwa koguo immediately that contract was signed turonire dollar ya thithi na more than 10 shillings na the dollar will even depreciate more na koguo macio ni maundu maria tukukoma turakoma na tutirauga ati maundu maria muretha na tutirauga ati yes tutirauga ati muturekereria tutirauga ati ni guguthuka makiria turauga we have a plan twina mubango reke tu execute mubango ucio thegi Mheshimiwa Kuria ngoda wihugure mwana waku one ndeto ci haria gatheti ine screen ye haria tondu we niwe chair wa finance and national planning committee thini wa bunge ya bururi iyo ni gatheti ya umuthi ya the Standard irauga horo wa a bloated government na murauga gutire mbeca Mheshimiwa gutire bia no ni mukwata kugia na a bloated government CAS 50 tatuthereri hau makiria tondu kurigana ura ndona message igiuka ni ta andu marona ta muramathakira kama kangathereke ngwe a different perspective katiba itu ihana provide arms that moko matatu ma thirikari bunge magoti na executive igacoke kauga ati ni wira wa bunge ku oversight kana kurora uria executive aruta wira irutaga wira ucio naki through twe bunge igiri National Assembly na Senate National Assembly na Senate ri ikagayo thini wa committees nikio taru ko ni bunge ya National Assembly tuna finance tuna budget tuna public accounts committee tuna committee cio ciothe uria turoraga mahuthiro ma uria thirikari reka wira ni oversight mainly through committees ini like go example ya ministry ria oversight itago treasury ina 2 officers ina Professor Juguna Ndungu ta cabinet secretary 1 na 2 ina mudutago Dr. Chris Kipto ta principal secretary koguo ni andu eri ari substantive ari magirwo guka kwariria bunge haya thini wa bunge na TV tuthondekete standing order icio tuthondekete katiba ino uguo niguo katiba itu yagirwo gukorwo eri twina committee inya iri direct directory na treasury the main one ni yakwa ya finance 2 ni ya budget 3 ni ya horo wa mathiri debt 4 public accounts committee ona public accounts committee timuno finance budget na debt committee issue either to every 2 weeks no nginya twiko twina mushamanio na treasury for one reason or the other senate kwena committee ya finance nakuo na kwena committee ya debt koguo icio ni committee ithano treasury ri mena maundu maingi mareka ku make sure meka kindu gitago resource mobilization kuria mbeca cikuma na marabatara gucemania na investors kumenya andu arĩa meuka ku invest ni wa bũrũri witu na marabatara gu supervise project icio ndia thini wa ministry maundu macio mothe na no nginya at the same time magiapia thini wa bunge na nikio wisdom ya cabinet administrative secretary aretereri karutangigia na ofitha umwe dedicated wa gucokagia ciuria to ngirikana nginya bunge wengi mundu gwitwo former cabinet secretary wa interior tagwate Matiang'i ahirwo court orders 6 ni undu wa gwitwo thini wa committee ya bunge akaguthie
which begs two reasons. One, aguthie gucokia ciuria icio o handu haria mu Kenya angiuriria minister kiuria, it's only through the member of parliament, only through that committee. Na nikio ru kiuria kiona gikia ona ungiona whatever it is ri no nginya kingiurio mundu no turamu expect athie cemanie na International Monetary Fund, athie cemanie na World Bank, oversight ministry yake aika maundu ma mothe. Na nikio na ni ukuona with time taru uhoro wa uria bunge tugakorwo ati ni tweta minister acokie ciuria ndari ku not available undu ni ukorwo wa muhesh mona ma minister 22 ateithia ao 50 matiage korwo basi makira ateithia 22 haya gakora mundu kundu kuma kwina andu eri haya wira urarutagwo ni mundu mwe hindi ya uhuru urarutwo ni andu atano reke ngwire undu ungi taru gitumi kiria thirikari ya uhuru mare miru go convince a Kenya ati ni mare thirikari ni yari niki tondu at the end of the day kama waka ngatho tikahena ni hao Kenyans ni meda kuona andu ao methini wa thirikari for sure. Na taruri ria turari na Ikuru andu na Ikuru meda kumenya muno nitwekirie thirikari no kura ni witu wi hau tungiona inywe andu Azimio hindi we gitwika campaign maturaga atiriri niki muri kari na andu aya mukona twathi twatuka thini wa thirikari na gituruga atiriri reke tugie na andu maumite across the different parts of this country maraikara thini wa metha haria rasilimali ya bururi ciragairwo niguo riri kamwaka ngethe uikoro umite taru kwa muhano hena mwire turahire wira wa board ya Dairy Board umite kuria kwa Nyudendero etago nyina Joy kana Beth hau Dendero mutumia wa Jeremia arathire kuria Dairy Board na athire arakiro gazeti no amwire fine thiruta mawira ma bururi no in the list itura ria nyuria turire gutikanage cooling equipment igirikana ithatu niguo onokorwo no gicagi kiu kianyu kana onokorwo no Dendero turi gukagia na kindu andu makevunira thini wa thirikari itu. And I'm telling you for a fact no yoneke tha isitari nene muno, but with time as long as these officers ni maruta wira wa ore kwagirire we will see value for that money. Nitukuna oversight, nitukuna agutucokiria ciuria citu, nitukuna andu makigeria ku make sure ati maendeleo ni distributed to all parts of this country. Okay, nigetha twera hatuthi Molo ungirora mbica yo andu ingi aria marahiro maira macio nginya ngatheti kauga bloated government bloated Njoroge ajira ni kuhuita ni andu aria mararugamite maragwa koguo ni andu marari wodagwo ti economy rokerio. Yes and no. Okay. Yes tondu do kigetha kuria takihandite ndogiruta wira Quickmart ugire mushara Naivas ucio ni wira wama na andu aingi tokugwa magwire ni ma dedicated mathaa mao na resources ciao ni undu wa ku believe in the agenda ya bottom up. That is a fact na koguo rire twathi gukaga thini wa bururi witu tugika kinyamu citu ta economic forum tugika kinyamu citu ta economic forum ni tuonire andu ta muthongo wa Riro Isaac Maura secretary wa kuya minutes ya economic forum cia Kiambu na koguo my expectation I already expect ati ni ati kuwa thiete gutuika CAS kwa prime cabinet secretary Musalia Mudavadi ena minutes ya economic forum area mekire Kiambu, and I'm hoping that omuthenya agithie wira ni uri atiriri ciana ni twarikani na andu Kiambu ri ni ati atwikite twekire economic forum itu ya Naikuru Kimani ngojiri ni ari thini wa mucamano wa economic forum negura tukiaria horo wa kuriukia Pareto negura tukira na miko horo wa kuguriro iria ritu taruhiu rutwiku negura tukiaria horo wa ku make sure ati okorwo ni fertilizer ni yaheo tondu tu andu aria mena migunda minene kana nginya aria andu aria makomborete negura tukiuga horo wa andu aria matena title deed itura ritu ria ndimu matire maheo title itura ria Kapsita maturaga na caveat matura maitu ma kuria turi farmers kuria andu matare na title wathi kuria kuri gutagwo Mwangaza kuria matare na title na to negura tukiuga uguo matata macio negura tukiuga horo wa andu aitu mari na migunda kundu kungi
na matire macoka kuu tondu kuri andu mathire gwikara migunda yao to ni ari kuo they expect that Kimani Ngũnjiri ikara thini wa mĩcemanio ya thirikari ni aririkanaga ena minute icio ni aririkana na uragia atiriri ona angirutagira wira wa andu a Kenya wira ri ni atia twereire andu a Naikuru kuria nyumite na ni atia tukuhingia sawa thengi mweshimiwa ni ndero ngugeithia ni mundu gwitwo Mwangi wa ng'ombe kuria Molo ajera kama ugeithia mweshimiwa Kuria wa Kimani no mucokerie ngatho ni undu wa ukuria wa itura kana matura basari ciana ciothe cia Molo ni cionaga barabara ni thaka macukuru ni mega na maendeleo no ra kitwarithia na mbere ndio ukina mibango ire kwingi ndenda tuthie Molo ni tume Nairobi na ya gukuria guku kundu guku gwitwo Molo mundu njiraga andu aria maumite Molo marutaga ira Nairobi ni mabatie kuheagwo hardship allowance yeteru mumite kuraihu no korwo mumite tha ici mungeri mbere gukira uria muri tha ici to korwo ikarite Molo riria ndi mubunge wakwa to korwo no ngeri MD guku tondu reke njuge kamwe wa kang'ethere ndacagurwo mwaka wa 2017 na njokagiria andu a Molo muno ngatho ni undu wa gukorwo ati thutha miaka 30 matire macokia mubunge ringi na ni monire njagirire gucokio thiini wa giti kia bunge kia Molo na ndimeraga nio matumaga kunungia gitunguru turarikanire nao kimwana kiria giakwa kinene kirari wanu ngihoya kura ru ni kirathire tu twarekanire nao maundu meri ni ndimarutire wira ndimahe basari thondeke macukuru thondeke barabara citu kuria tutakinyitie thitima tukinyie kuria tureni mai kuria tukuhota tukinyie mai nao manjerere kuiga wira niguo ndakiona kamucara gagithomithia Kimani wakwa na nituhotete gukinyukia makinya kadhaa wa mbere I think our biggest success story ni barabara ya kuma Njoro guthie Molo it's almost 95% complete ona thina ru ari atendu maranegenaga tondu gutiri na bump na ni a little sad tondu andu magutha rito ni ngari ni jario wega ni irakwa kindu wega ni turoge uria wa mi ni turogeire 1 meter on both sides tureka total overhaul we irakorwo tari a complete road ni turete na marking guciaru cia kwituri ku mark barabara mena eri na tugacoka ru kiria kina thina tha icine gwikira bump tondu andu hau PC maroka turenda bump andu a Muju maroka marenda bump andu a Mona uria ungi haria tayari marenda bump abarabara kari tutigite twanine ga stretch ga kuingira tauni tondu gakoretwo ndigathondekwo no tugithondeka barabara ino traffic ya marori na ngari nyingi kikira Molo town kuga barabara kau gakuma haria PC kuthiguka AIC guka Generi town guka haborithi kumira poster kauru ni gathuku na guturamera mutumiririe tu control thire guthondeka ino nene ona kaka kenjira ni commission twagathondeka bump iria cirari agent ni cirekirirwo no turageria ku identify iria cirabatara bumps niguo cikirwo na cituike marked wega thino twina guna Njoro mautha ni bump ti horo wa barabara ni fi tondekete barabara wa rubaga turi Molo yes nitwacukire tura wiki ino muthenya wa ira na iyo nituga tugituma ceki cia basari wa macukuru maitu gwitu kama waka ngithe tuga basari gwitu ni ngayano njithi tugagera mbeca cia basari ha metha-ini mukagayana tugeta andu othe tondu tugire rwambia korwa no wina thina gukira uria ungi no ukore ringi hena mundu hihi wari no wone hihi ari mwalimu kana ni mwalimu no mwalimu ucio ena ciana 8 cukuru na no one hi uria wendagia nyeni haria tauni no one hi ucio ni wara batara guteithio kirwe mwalimu no mwalimu ena ciana 8 inya cia secondary inya cia university na no athomithagia twana twa brother yake no hi uria utinagia nyeni na kana kamwetu koguo wauga ati ni guthi gutuiria kumenya ati no na thina gukira uria ungi ndwimenya koguo basari citu cia Molo apart from the very needy cases aria titangi mahe basari matingithie cukuru nacio tumoyaga tukamathomithia tugaria mbeca ciothe tukamaria nginya transport ya guthie cukuru tukamagura uniform tukamagura mafuku no ayage twakorwo ni twatuika ni twakugera o mundu akona kina kinini muthenya wa ira hena twina kiheo kingi very amazing thini wa Molo twina rugby team thini wa Molo era qualified guthi guthaka kuria Mumbatha na muthenya wa ira turamahire bathi turamahe mbeca turamahire nginya accommodation yothe thini wa guthaka rugby kuria Mumbatha na tura expect ni megushinda niguo moke very soon yuri onaga Simba Rugby Club Molo magithaka na rugby tari age na ngirikia hi kama waka ng'ethe ni ngurio kiuria horo wa bisha mukoragia haha
mukuragia kana kuonanio kandi kuonanio no yo mungiorania ni mungiacina mbica tareke tuge muri tucio ore tovena ucio waited unyite rubutagwo silly things bicio de kwana wega no twina iheo nyingi muno thini wa Molo not to wish ati bicio utangiconoka kuonania haha cia andu metagwo ta gospel clan Molo town meinaga gospel kureda tetagwo GYG Elbagon very talented dancers kwenda metagwo hot tracks aha Elbagon very talented rappers kuri Femi Boy nake ni muini kuri kada etagwo Frank legit ni muini mena kada etagwo Day hena Jenga Mukulino waligithagia kigoco onayo kaigwa kigoco kio ni kiingira hena nginya etagwo Antikoi nake ni muina nyimbo njega muno cia kigoco itangigoconora ungimarehe studio ya gukuina. Asante ni tukubanga horo ucio ni kuherisio ni ndegwa ni list ina wazito kuma Molo ndenda tuhumuke no ni nguririkanio ngurie gucokia reha guthoma na thire twakorwo muthi ndeto gatheti-ini Help kwina andu muno matarihaga mathomire nginya university twenda kumenya kana uri imwe wao Mheshimiwa Kuria aria mathomire university na roni ro Help na matirihaga kucokeria thaici ntuma break thaici tota wa gucokia thaici ri mekuga ni reke ngwire kama wakangethe tiga ni Help na harambe ndekirwo ni andu itura ritu ndingiriha I will not be here. Kama wakangethe ni kurikia class 8 gutuika ni ndeto cukuru ya boarding tutingihotire guthii cukuru ya boarding nikio ndathire guthomera cukuru ya day ya subukia kudekara kwa mayanko muthuri njokagiria ngatho muno witagwo Mr Kuria wikara hau kianoe na ngithoma cukuru wa day wa Kieni ngigia gituika ni ngwitwo Kenyatta University guthii Kieni kwanja ni harambe twekire mukinyai watuka riu ningi ni guthii university ngiheo wira ni ure wa former principal wa Kieni witagwo Mr Kimani thacire principal wa cukuru witagwo ya Solai makia gibaro gya kuriha 2,000 per month geria gucothomithia aria mari thutha wakwa tonda akitukite wega na geria gu save mbeca icio na my brothers bado ndagereire guteithia mucii my mom ndari wira my mom was a single mom twagereire kumateithia na rĩrĩa nginya gwakinyire hindi ya guthii university money was still not enough koguo ni harambe twekire njokagiria ngatho muno ta mutumi witagwo Shosho Virginia turirikana harambe yo kiranjire we ndai na kindu gya kuhe no aire gorogori cia mbembe niguo ndigakihute ndathi Kenyatta University na nikio ni ingicemena maundu ma githomo mundu urabatara guthii cukuru ndiciragia maita meri doc ru pesi ini ndonire tukiriha semester ya mbere no itiganire gi apply help yauma ndari andikana ni atigirie ciringi 15 ciringi cio 15 ndathire ndokire town guku ngigura indo ngigura indo ta vest na indo ici cithagirwo ni iritu cikiragwo na kuthindi nicio ndahukagi university. That's how I paid for my university education. Kuhuk indo university na through higher education loans board na ni rĩrĩa ndarikirie cukuru niguo na ngigia munyaka ngiandikwo wira ndari regional finance manager wa Millennial Fathers and Brothers kana US Foreign Mission Society ha Westlands. Mushara wakwa wa mweri wa Bren na wa kiri na wa gatatu itana thama ate guikara ate nyumba njega ndoire mbeca cio ngiriha help yakwa yothe in full. Okay. Niguo ku make sure ati gutiri mwana ungienda guthoma atuike nde guthoma tondu ndaina haya na tondu gutiri na loan na ndamenya kuri andu engi muno thiini wa bururi wa Kenya mathomire na education loans board na ndamenya nima no korwo ndirwona your dream job weterire wone wira ucio urenda wa mushara mwega niguo tuike ni guthoma no ta imagine hari ungiri korwo ndwa na help hiyo. So please uri ungihota onoko no biashara uruta wira tondu kaingi aria muruta biashara ni maremagwo help ni na kumanyita tondu kaingi mahuthagira PE amahuthagira PIN number kumenya ati no wambia kuruta wira niguo magatuma demand notice ku your employer to nginya uri ciothe hamwe no thie kuria kwa education loans board murekane na plan uthi well on account number yaku oko ni ngiri mwe kana ngiri igiri wona tuma niguo oguo we wateithikire ona mwana ungi nake tuike ni guteithia na aigere matarihite runiro help ni aruna aku kuria bunge uguo rira mukwaria nao muheco kamera ri hai roni ni maraconokire muno metete munene wa help kumuria curi akamera inyui haha muroria ri amwanyure muna mathire maito nigumera na no ndimoria abunge tureke tugerie ku as much as possible na example akorwo na runiro help otarite please
go and pay. Thego mheshimiwa, reke tukiri okunywa gato Tumai. Tumai oda atike ndoke Bitane muno. Selena, don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet and I bathroom. So, is your bathroom clean? Yes! Presenting the new Harpic Bathroom Cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Blue For the toilet. and red. For the bathroom. Harpic Bathroom and Toilet Cleaner cleans and kills 99.9% of germs and viruses. Kaina ko kari mukohigai Kwe maundu maingĩ na ningĩbatara. hihi no ukuhigia karia gatoi guonaga ngoro yakwa gacianja muka muno we ndũngĩona cũcũ aragũikia mũtego-inĩ Cũcũ anyendete mũno. So where is Zula? Kiorenda. wendo naguo nĩ mũritũ Don't you dare touch me. Akũrĩte agĩciragia mami nĩwe nyina. nĩ rũgano rwa gũtuĩkania ngoro Funga hii nyumba. Tuguthiĩ ku. I don't care. ithaga rĩene Tũtihanagĩra na rua. Tũtirekagĩra na rũa. o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ũrĩa nĩ kwarathiĩ. Ũica, kwĩciria nĩ Prita aretha. Karani nĩ kũnegenia aranegenia Prita. Ciristiathi nĩ ekũmũgiria. Nĩ egũthũkia gĩkeno. No mũhaka njĩke ũndũ. Asante sana, thank you. Tothi na mbere na ndereti ino ndagĩka nini mheshimiwa, nigetha turekereria studio twina mheshimiwa Kuria Kimani, mũmbunge wa guthurwo rita rĩa kerĩ kũndũ gũgwĩtwo Molo. Molo nĩ ũndũ wa andũ arĩa matamiũĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, na ndaririkana nĩ ndonaga iria rĩa Molo gũkũ Nairobi, na nganyua ndakenaga ndona iria rĩa Molo milk tondũ nĩ kũndũ ndĩna interest. Ngũgũra bagiti ngamenyua, ngaigua wega mũno, ngauga ndĩranyua iria riumĩte kũndũ ngũmenya. Hena ciũria iroka mheshimiwa, thirikari ĩno nĩ yaneneha mũno, mĩcara ya kũrĩha andũ aya rĩ, andũ 50 rĩ, ĩriumaga nakũ? Nĩkĩo ũrona ngathĩti ya ũmũthĩ ya The Standard, na ndikero ndaratinda ho, ĩrauga bloated government. Mekũrĩhwo na kĩ bũrũri mũthĩni ũguo? Reke ngwĩre kamwe wa kang'ethe na again njuge ũguo tondũ nĩ gĩkuhĩrĩirie kĩgĩna gĩa bũrũri mũno. Tũngĩhota kweheria wastage, ti waste, reke ndige kũhũthĩra gĩtwa wastage, hũthĩra gĩtwa gĩtagwo wĩici. Tũngĩhota kweheria wĩici, na reke njokere tu tondũ sometimes people don't understand. Namenya kĩũria gĩkĩ tũroragia kwa mfano kĩa 6 billion, nginya ndĩraragia hawa ngauga 6 billion ici ndahota gwĩciria ndĩ nacio mũhuko, tondũ ũgũtinda ũkiuga 6 billion billion ithatũ icio ciarĩhirwo na record 7 days rĩ, nĩcio cirahũthĩrwo kwandĩka arimũ ngiri 30 na kũmarĩha mũcara nginya mweri wa 8. So this country has enough resources. Tũngĩhota ku make sure itiraiywo, na kaba tũrĩhe mũndũ mũcara ũcio ũragwĩtwo hau, na athiĩ acokie ciũria, tondũ the moment twagĩa mũndũ wa gũcokia kĩũria, bisha hotire kũiyĩka ũguo wothe nĩkĩ? Tondũ hatiarĩ mũndũ wa kũria ciũria na hatiarĩ mũndũ wa gũcokia ciũria icio. Kĩndũ taga Sinedei na gĩthũngũ kana Gĩkũyũ, tũgĩkinya mũico wa term ya mbunge around June July, mbunge nĩ kũhingwo hingagwo rĩu kapĩrĩro gĩtagwo Sinedei nginya rĩrĩa mbunge ĩyo ĩngĩgatuĩka sworn in. Na koguo nĩ kũmaanisha tondũ uririkane the biggest role ya mbunge nĩ oversight, atĩ kũgĩa na kĩũria kĩu ũroria haha, kũgĩa na kĩũria kĩũndũ ũrekĩkire, ona wa tiũke ũrie through the media, nĩ ũthiĩ ũrie thĩinĩ wa mbunge. Within this around 4-5 months gũtirĩ na mbunge. Within that time 200 billion shillings paid, including muthenya wa gĩthurano. Before then, the biggest theft of all time yarĩ hĩndĩ ya COVID. Let me tell you something common. Hĩndĩ ya COVID, hĩndĩ ya Kemsa scandal, Parliament was not sitting.
Tondu the moment na ro nimekuria sometimes namna koragio kiuria na sometimes kakaga gucokia uria kwagirire but the moment kiuria kigio kathini wa bunge mubunge wa Molo athoma, can the cabinet secretary explain why this money was paid unprocedurally? The moment kiuria kiurio tondu nigiathe thini wa Hansard na no nginya kingicokio, somebody somewhere gets scared na mundu ucio no nginya angiuka kuria oka kuria ni ambia gutebeba no kumenya ai hanga hari undu koguo ri we are just putting checks to make sure that thirikari ya William Samoei Ruto ni yage na andu accountable na ugire thirikari yake ni gutuhe accountability na nikio nginya turacenjia standing orders niguo togucokagia ciuria me committee room 9 mari andu 10 agoka thini wa bunge thini agacokia ciuria. So I tell you for a fact they should not one, and I agree they should not one tai bloated. I agree perception no tai bloated, but I'm telling you for a fact that wabia kuona wira wao we will get value for this service. Urenda kutwira atire mwashimiwa mahuthiro mothe ciringi othe rahuthika ya thirikari no nginya hitukio ne bunge 100% ciothe 100%. President mwetikerie deputy wake minister gutire expenditure. Okay, can I explain what yes happens? Please. Taru thaici last 2 weeks ago turethukia kindu gitagwo budget policy statement. Budget policy statement isetaga kindu gitagwo ceiling. Tukauga every state department, every ministry matingihũthĩra mbeca thĩinĩ wa ministry beyond this X. Gitagwo budget policies me isetaga the ceilings. Twacoka gukurikia gu set ceiling tugathi undu wa keri tugakindu gitagwo budget estimates. Estimates tugacoka tukuga every vote development ni mbeca ici recurrent ni mbeca ici. Number 3 tugathi kindu gitagwo finance bill. Finance bill tukuga atiriri budget ino ku finance ona ki tukauga maya ni magoti maria mekuthirwo kana ino ni cio revenue raising measures cikuthirwo ku finance thini wa this budget. Number 4 tukahitukia kindu gitagwo budget appropriations act igasaino ni president. Gutire expenditure yagirwo kuthika outside these approvals unless through itaga thini wa katiba itu article 223. Article 223 kugatiriri kuikuru kwina expense yoka itare thini wa budget iri ya approval ni bunge no huthire kindu gitagwo article 223 but in a condition either two. One, that expenditure ndagirwo kukira 10% of the budget. Two, no gunya ikorwo ya emergency. There is a need, there is an emergency, no kana ukorwo for some reason hari na omission ya wikira kindu thini wa budget. Number 3, was spend basic outside article 223 wa fulfill condition A and B icio ndauga hau iguru no gunya ongerehe that expenditure thini wa bunge ya approval ni bunge through kindu gitagwo supplementary. Koguo all these expenditures nikio if agekorwo bunge no play its role properly gutingigia na wastage gutingigia na waste na tucoke tugie na executive accountable metikire guka kucokia ciuria metikire guka na to gwitikira tutondu you know sometimes taru kwa muhano niri ira turare na part of our witness ira no ira that's yesterday afternoon turare suppose kugia na mushamanio na CS kana PS wa treasury all there ri me Washington mushamanio wa IMF which is a requirement tondu wira wake no nginya IMF ni one of the biggest stakeholders kogo no nginya magevi so aikoro PS na CS me all the me US for IMF ciuretwo hena ciuria itinacokio tugweterera nginya riria magacoka niguo ciuria icio cigacokio by the time maracoka ri agikorwo he undu ungi ni umirire agikorwo he undu urenda kurugwo ri undu ucio ni kiri atia ni urugiro no they should go na excuse no excuse. I agree. Na nikio tu ha kumuthomithia. Good, thank you. By the mweshi wathomeire ke university. The degree ya finance Kenyatta University. Okay. Gika kindu gitagwo I'm a certified public accountant. Then a masters ya international business management ku Strathmore Business School. Na ndio shukuru ni ndeka PhD yako ha University of Nairobi. Good, thank you. Leo no wagicamania na mundu tawe.
utagwo Dagitari Kifisho arauga governments all over the world check wage bills pronounce austerity measures to tame economic crisis. We have a debt-funded budget. Why increase wages as opposed to reducing? This is unprecedented. You see, Dr. Kifisho, you talk about austerity measures. But I tell you, austerity measures most of the time also are the greatest hindrance to economic development. The austerity measures ne could reduce government spending. And maita mengi tuna government spending as bad. Until ogedida ishi standard group alimatirieto mishara for several months. Okay. Their biggest revenue, yeah, the advertisement, yeah, the rikari. If they're not getting that business, yeah, advertisement, yeah, the rikari, matiko na biashara operations, matiko ta kuri hado mishara, adosho ma kuri mishara matiko ri rent, matiko ta kuri maroni mao, matiko ta kuri help yao. It has a whole effect on the economy. In fact, kuru the rikari no increase expenditure. Fata ikoro ni those expenditures are legitimate. Na shidhithi ni wa economy. Itige with the Cayman Islands na Malaysia. This country will grow. And I'll give an example. Ya Kibaki days. Hedi ya Kifaki Kwari that the highest expenditures. The budget ni kuwa yogerekire by more than 100%. The first time we hit 1 trillion shillings, ni wa budget ya Kifaki. All this time, to a very small budget. Hedi ya Moi. The country was not growing. But the moment Kibaki comes in, increases government expenditure, niguo wakoraga marori, niguo marori matifa, maguru, like almost everybody worth his name, agena tifa. Marori mothe mari wira. Maguthondeka barabara cia thirikari. Andu acio othe ni mathukuma na nikio andu mahota economy ya grow at once. So, Dr. Kifisho, I introduce you to another thinking of economics, that austerity measures are bad for economic development. As long as the expenditures are legitimate in the country, na increase flow ya besha dhini wa dhirikari. Government expenditure should be economic stimuli, tukanugole tamukago, mane maudu manyu ma besha, based, should be stimuli based, not consumption. Government expenditure, government thirikari expenditure ne mahuthiro should be economic stimuli. Thirikari yagirwo kuhuthira kwarahura kana gukirio tonga no ti komeria. Haya, fine. Ino anyu ne komeria. Haya, eriri etugi kihuthira besha ici for economic stimuli, as he calls it, and there's no oversight. And there's no accountability. Let's say, fine, let's invest. And that's what we did. We had a very wonderful idea in the expressway. Splendid government expenditure. How was it done? Bloated. In terms of, yeah, the besha nyigi ukirori farafari wekinyete haria JKA besha ya the nega nete kukinya Kitengela. 9 billion shillings worth of taxes, which were supposed to be collected from that contractor, was not collected. So even when government should spend to stimulate the economy, there should be enough resource to oversight and to make sure it's accountable. And that's also a fact. Thank you. Warora muheshe nikurekia turarikia. Warora waikia maitho kapiro warora uguo. Economy ya bururi uria Kenya hana maandamano maita meri okiumia kwehura githuri amwe aria ange kwehura githuri onao warora we weta mutongoria urona tukiumirana ko nona bururi ni ukwagira mundu ni agakona kanyamu muhuko matuko maroka na utongoyo ukarahukari wacokia kiu turekie na kia Molo uhoro wa maandamano must
come to an end. There is no debate about it. Tũtingĩ-sustain. Na he mũndũ wĩna ihenya rĩa maandamano maya nĩkĩo arongerire from 1 day 2 days a week. Reke ngwĩre kama kĩrĩa kĩrethwo nĩ maũndũ maya. Wa mbere nĩ recruitment ya ABC commissioners. Ũngĩririkana thirikari ĩyo yarĩ hau mbere, Raila nĩ yaheirwo commissioners ana arĩa twetaga Cherera 4, opaqueness and hotel. Na koguo ara expect ati kũgĩgĩa recruitment ya commissioners yacio nĩ akũneo kanya acagũre arĩa kwenda. But that is against the constitution, that's against the law. Nĩguo rũgate tuikare tũrĩkane no gũtuĩka commissioners. Number 2, he wants inclusion into government, and that is a fact. Thirikari nĩ ũgĩte ndarenda. Ona hĩndĩ wengĩ no gũugire. Reke ngwĩre, let me remind Kenyans. Gĩtĩ kĩu njikire thĩinĩ wa mbunge kĩa chair wa finance kĩarĩ kĩa ODM, the Honorable Gladys Wanga, ũrĩa thaa ici wĩ governor wa Homa Bay. So Raila agĩkwĩra atĩ ndarĩ thirikari-inĩ wengĩ, it is not true. The chairman wa finance is Gladys Wanga, was Gladys Wanga. Chairman wa security ari mũndũ wake. He was in government. Ndakwĩra budget ithondekagwo nĩ mbunge. Gladys Wanga nĩwe warĩ hau jikarĩte thaa ici. So that is what he is looking for. Na tukuga atĩrĩrĩ, fine. Kama Wanga angĩkorwo tũrĩthiaga gĩthurano twarĩkia andũ magathiĩ gũikara thĩ marĩkanĩre ũrĩa thirikari ĩkũranwo rĩ, tũtigahe basi gũthiĩ gũikia kura. Magaikara thĩ makarĩkanĩra magatwĩra ũrĩa megũkĩenda. Because there is no need. Twagĩthire gũikia kura gwĩka atĩa? Angĩkorwo if after every election we have to sit down and talk, then why go to the elections? Nĩkĩ gĩa bata gĩthurano kana bũrũri? Tũtigicenjia katiba tũtigana gĩthurano. Gĩthurano kana bũrũri nĩkĩ? Yes, nĩ bũrũri, but bũrũri rĩ, so there's Kamau. What creates gĩthondeka the Republic of Kenya is one thing called Kenyan Constitution. Tigane katiba ya bũrũri wa Kenya tũtigane na Kenya. Tondũ otherwise no kiume oe mũbundukia ucu ũrage mũndũ ũrĩa ũkwenda. To nginya urute wĩra. No ume haha ũthiĩ supermarket Quickmart ohe kũrĩha wa irio cia hau ũthiĩ kare. To nginya ũthiĩ nduka ũgũre ngari no kore yo yako ũtwarithie ũthiĩ kũrĩa kwenda gũthiĩ. So Kenya is Kenya because of its constitution. Good. Katũrĩkie biũ Mheshimiwa Kuria na mĩbango ĩrĩa wĩnayo ya kũrĩa Molo nĩgetha Joyce wa mamoke atũringithĩrie rwĩmbo. Andũ a Molo matanyeke kuma kũrĩ we mwaka ũyũ kana tamu ĩno yaku. Hihi maũndũ merĩ matatũ ũguo plan iria wĩnacio cia Molo constituency. Thengi mũno. Tamu ĩyo ya mbere kama tũrahotire gwĩka a lot of changes thĩinĩ wa education sector itũ. Thaa ici 99% ya cukuru icio cia secondary, especially the secondary school, ciina science labs. Na kũrora ũrĩa tũthiĩte thĩinĩ wa mwena wa ICT. So my plan for these 5 years ni to make sure every school now has a complete and equipped ICT lab. Nĩguo to introduce ciana citũ into ICT skills tene. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tarĩu kama nĩ njemanagia na andũ aingĩ mũno makanjĩra Mheshimiwa ndenda wĩra mũrĩa ũthomete kothi ĩrĩkũ anjĩrĩte computer. And you notice that nowadays for you to do any job you need to be computer literate. Any job. Kana wĩ ndagĩtarĩ kana kĩ tũrahũthĩra ICT. Na koguo I want to make it now easy atĩ mwana othe akĩrĩkia form 4 thĩinĩ wa Molo constituency ndabatara gũthiĩ kũrĩha computer kũndũ kũngĩ. That person will be computer literate. Ngĩoya gĩcigo kĩa Molo twarĩ na connection ya around 37% ya thitima. By 2017 we are around 62%. Na Ngai adeithia by the end of the 5 years I want to make sure kwĩna 100% power connectivity thĩinĩ wa Molo. Kuna tũcigo ta na harĩa Karia harĩa Ndimũ, kwĩna tũcigo tũ harĩa arĩmi andũ ta kũgatĩtwo na hau rũgongo hatarĩ thitima, kwĩna handũ tũrĩ farmers hatakinyĩte thitima, kwĩna a few places tũcigo ũguo. Na my commitment nĩ atĩ tũkũ make sure tũcigo tũtũ tũtarĩ na thitima nĩ twa make sure nĩ twagĩa na thitima. Secondly, nĩ twahotire kwambĩrĩria kana kũrĩkia 2 of our
tertiary institutions. Tuna KMTC Molo thaici, tuna TVET thaici ina aruto around 850 students now. KMTC has over 500 around 300 students. Na netwagite na agreement at KMTC intake ino ya April ikoretwo kugucania no mato ashuri ati intake into next ni megutuhe nursing students ni kumaanisha ati mwana wa Molo oda guthoma medical courses ta nursing to nginya thii Kitui kana kuria kungi ni gwatuike ni guthoma maundu ma nursing. Tugacoka tukamenya ati government services rimwe ni iratatiza andu muno. Ukenda gwetha birth certificate, ukenda gwetha certificate, ukenda gubuthira maundu maku ma NHIF, maundu ma NSSF, na twina mubango wa guthondeka huduma center thini wa Molo town. Niguo diga serve only Molo tondu Molo ni town to ya Molo tu isavagi Kuresoi North, Kuresoi South, Kipkelion East na Kipkelion West. Tono noko kule igoti thini wa Molo town. So over and above that we want to create a huduma center there. Niguo citizens are our neighboring constituencies moka gwetha service Molo. Na magioka kuri mariri araji hawa Kevin meda gukoma wako mau generalist meda ukinywa indo iria ukinyuaga Friday na Saturday magadi haya to review kana hamu ugikoragwo haria ugithi na thoko ya Isiri meda gucoka magakigura waru haria tumia mendagia waru haria wahituka turi utanakinya hako hau bump-ini kana ugathi ukenderio miji ni mutumia witagwo ria hau Molo town magagitigira mbia magacoka na iro twakiigua wega. Kama ugie maha ni gutengera kuria mucii wa Molo, our immediate former county secretary nera lose baba wao turamuthika muthi hau tayari. So pole sana to our former county secretary. Ndau maha ni gukatunyitere na inyui ndau maha ni guthitura rituri ya mukinyai ndocio ni maderete ni ndakwira mahire mbembe ni gugathome na twina mubango wa make sure micio the allocation ni yage na mai kuko nturamatore mafaifu cia mai niguo makinywe mai magaitira matagetheri makagora thimu makiga mwana wao akirathimwo. Thegi Mheshimiwa Kuria Kimani wathi tayari ukinyie rabirabi citu kuo na wathi mukinyai magaithia muno niguo na wageithio ni andu ingi muno, na wageithio ni supporter waku muno mwirori witagwo Junior Photos korago we journalist, na wageithio ni muthuri witagwo Gibson food wa thitima na athondekagira thitima u hakwa muci na andu ingi muno makwirolagira marauga ni shabiki muno a Gogoyo. Asante thegi muno Mheshimiwa Kuria Kimani kuma kuria Molo County ya Nakuru. Reke ndereti utumikinya au na thegi ni gutuma message cia ciuria o ndumwe na mawoni. Njoroge wagithijio kai mwena Joyce wa mama ainete rwimbo wa njogothaga niki na ndagia ihu ukieherera. Njoroge ta murie no ucio akimiria nda kumenya no ucio wa mucogothaga titago kokuma go. Kaka kuna kitu nimelearn kwa hii life, my god, patience. Nimengoja hii driver's seat for 10 years. 10 years nimengoja. That is how long between the first time and now? Yes. Okay. God does not fumble with you. No. I'm telling you, Cynthia, like God alikaivi aka decide this is it for you. Like you've been waiting for this thing. You've been waiting for this, now I'm giving it to you. Stop listening to others. Stop wacha kusikiza. Mbona unasikiza vitu? So in whatever thing that you do, just be yourself and do the best. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kodo wa gutoro ni gwa kuwarura mitugo. Kama mtu angejua angejaribu kukananga waya ya sheria. Ndio hiro 2013 no litigaretie haraihu kaima 2030
Andu aria wigua oragira mutumia na ciana ciake 5 nio tuikaraga nao guku. Ukishaingia kwa jela, vitu zako huko nje zimekatika. Ihinda rĩa njikarĩte njera kuma 2015 iyo nĩ mĩaka 7. Thaa ici ndaigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Njera-inĩ citũ o mũthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3. Nipiganie vita Bwana. Uniongoze kwenye hii safari. Nipiganie dhidi ya watesi wangu. Niandalie meza mbele yao. Nile na ninyo wakitazama. Uwatawanishe kama ulivyoahidi. Vita hii sio yangu, na ninajua utanipigania, maana nguvu zote ni zako Bwana. Dial *860